Akĩarĩria andĩki a mohoro hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara ũyũ, Minista wa marĩa matũrigicĩirie Mary Mũrĩithi augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũtheru nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ, kũrĩa ciana cia cukuru nacio irĩkuruhanagio mũbango-inĩ ũyũ. We educate ourselves about the awareness of the garbage collections. As the children, they are going to collect those garbages, they are aware of what is the importance of the garbage, the disposal of those garbages. Because I know from the source, we are the one who take those garbages outside. So we have to take care of them. Mĩario ya Mũrĩithi nĩ nyitirwo mbaru nĩ ũmwe wa arimũ wa New Life International School Felix Adei, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ni jambo la maana sana kuona watoto wanachukua mwelekeo bora, tukifuata ile moto ya shule kukuza viongozi wa kesho. So tukiangalia already wameanza kuwa viongozi kwa kuanzisha maneno. So tuachukua hiyo jambo ikiwa ni jambo la maana sana. Oho, Adei nĩ ũrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.